gĩcanjama kĩrĩa kiuma redio-inĩ ya macanĩri ya Kĩanjagi Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa arĩmi kũrega gũthura memba erũ a kamĩtĩ ya kũmarũgamĩrĩra ta ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa itĩnga rĩa macanĩri ya Mũnungo kwendaga. Ũũ nĩ thutha wa memba kamĩtĩ ĩno kũrũgamio wĩra na kũhingĩrwo namba cia kwenderia macani thutha wa gũkuruhanio na mahĩtia ma ũheani wa namba cia kwenderia macani cia ngungo. Arigo mabingĩirwo namba nĩ ũndũ wa ndũĩ na ngona wona tũrero tũthurana kĩabinya nĩ ũndũ madam nĩ regete gũka na tũkĩthurana na tũgĩcokia atongoria arĩa marĩ kũ tũtonete ũru wao na makinya kũrĩa mbũndi ĩkĩmarega. Koguo ithuĩ ta kũrĩa tũkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũkũthurĩrwo atongoria arĩa tũtarĩ na nĩ ũndũ wa ndũĩ. Kũringana na memba kamĩtĩ ĩno mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku nĩguo namba cio cia kwenderia macani ciahingirwo na makĩrũgamio wĩra na ihinda-inĩ rĩu matikoretwo makĩendia macani. Nĩ athime ithigarĩ ngatero cai kaĩ ithigarĩ rĩarĩ rĩaki kaĩ njeci tũgateithĩkĩra kũ ũrĩa kiro icio kũrĩa irathiĩ wona ndũgoka centa ũkaigwo na ukabeo marũa wabeo marũa rĩ ũnjeci ugateithĩkĩra kũ. Maugĩte atĩ gĩtũmi kĩao kũhingĩrwo kwendia macani nĩ kumana na ũheani wa namba kũrĩ arĩmi magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga makiuga nĩ maraingĩrĩra mĩhang'o ya rĩenderio rĩrĩ rĩa Kĩanjagi. Toma atongoria aya mathiĩ mweci mwathiĩ tua maita merĩ na kangĩ itethia gatua rita rĩmwe we mweci ũkabeo mbeca direct round ya mbere ya mweri 22 April ugacoka ukabeo mbeca ingĩ mweri 6 May wokathitwa maita merĩ on director nĩkĩ twethiago maita merĩ na batie kuthio rita rĩmwe. Nĩ ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie kũrũgamio gwa gĩthurano kĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ arĩmi makiuga matigũthura kamĩtĩ njerũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga Gĩtaũ Mũirũrĩ augĩte kamĩtĩ ĩno ya kuruhanio na ũheani wa namba cia ngungo na ũguo bodi ya itinga rĩrĩ ĩgĩkinyanĩria itua rĩa kũmarũgamia na kũmahingĩra kwendia macani. Na tũtiarĩ na mahĩtia tũkiuga tondũ aya nĩ marũgamio nĩ bodi na tũmawatho tũrĩa twĩtagwo buying center by law nĩ tũgĩa na kĩ interim buying center committee na hau nĩho thĩna wothe mũheshimiwa and I know you have been briefed hau nĩho thĩna ũyũ wothe woimire. Gĩtaũ augĩte kũringana na watho wa itinga rĩrĩ amemba aya matiagĩrĩire gũthurwo rĩngĩ na namba ciao ikahingũrwo wona kamĩtĩ njerũ yathurwo. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hamwe na MCA wa Mũtira Kĩnyua Wangũi nĩmekinyirie kũhorohia ndũgamano ĩno makĩũria itinga rĩa Mũnunga kũnina thĩna ũyũ na amemba aya mahingũrĩrwo namba ciao. Na no voe Gĩtaũ rĩu nĩ ũndũ bau nĩbo twakinya tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ tũrenda andũ acio mabingũrĩrwo namba twambe tũrĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩmwe atĩ Gĩtaũ angĩtwĩra ũrĩa tũkũbata kũbingũrĩrwo namba ona mende kĩthurano rũciũ nĩmũkathurana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanjagi Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.